Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa kiugo kĩragwo nĩ Agĩkũyũ, gũtirĩ mwana na rĩana. Kiugo gĩkĩ kĩa gũtirĩ mwana rĩana, tũngĩkĩhũthĩra wega kĩhiko-inĩ no gĩkorwo gĩgĩtũteithia mũno, especially kũrĩ atumia arĩa marahika ihiko iria ciĩkuo thikũ ici. No ona tene no kĩahũthagĩrwo, no ũrĩa ũkĩhũthagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, nĩ onaga maciaro mega. Thikũ ici nĩ kũrakinya handũ mũtumia agatuĩka nĩ akĩhika, na harĩa ahika rĩ, agagĩkora nyaciara we. Rĩngĩ nĩ agĩtwarwo gĩcagi, na atwarwo gĩcagi rĩ, nyaciara we rĩngĩ agakorwo nĩ arenda gũkorwo nĩ aragĩtungatwo nĩ mũtumia ona ti ũru gũtungata nyaciara. Na kũmũtungata nĩ gũkorwo no ũmũteithie wĩra wa mũgũnda, no ũmũhũrĩre nguo, no ũmũrugĩre, to nakĩo kĩrathimo rĩ, nĩ gĩkĩrĩ thogora. Na ningĩ nĩ wagĩrĩirwo gũgĩkorwo mũkĩiguithania na mathaine ũrĩa wakora kana nyaciara, mũgĩikare wega, hagĩe ona arata mwega. Na ũrata wa nyaciara nĩ wendaga ũkamatio na njĩra nyingĩ. No ũgerie na rĩngĩ ona ũkĩgeragia mũno kũreme, no kũngĩkĩrema rĩ, mũndũ nĩ gũgĩkira agĩkiraga. No rĩu ona gũgĩkoragwo nĩ tũrakĩenda nyaciara magĩteithio rĩ, hena thĩna ũkĩte mĩciĩ-inĩ mĩingĩ mũno, nĩ gũkorwo rĩngĩ nyaciara nĩ arenda gũgĩtungatwo, na onake ndaga gũtungatwo rĩ, ndũngĩkĩhota kũmũtungata kuma mweri ĩmwe nginya date 30. Na gũtungatwo gũkũ nĩ gũkorwo rĩngĩ mũtumia na mũgũnda wake, nĩ ararĩma mũgũnda wake, na rĩngĩ rĩ, onake nĩ araremwo nĩ mũgũnda wake tondũ rĩngĩ wĩra nĩ ũkĩingĩhaga, no we maũndũ mothe. Haha nĩ wakinyaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũrũwe akĩrĩ na mbeca rĩ, kana akĩrĩ na ũhoti rĩ, hau nĩho tuonaga ona kaba kĩandĩkĩirwo mũruti wa wĩra, na nĩguo mathainĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ akaremwo nĩ kũmũtungata, ndakano nĩ tarĩ kũnyararwo kana tarĩ gĩtĩo aimwo. Reke mũthuri ũyũ kũngĩhotekekana na ma akorwo nĩ ena ũhoti, kaba kwandĩka mũruti wa wĩra. Haha hagĩa mũhaka rĩ, ona no hinya ciara na mũtumia ũyũ wa mũriũ maheanagĩra gĩtĩo. Ona mũtumia ũyũ no akorwo e mwega mũno, nĩ arathiĩ nginya akamũria mami, nĩ ũkwendaga ngũteithie, mami nĩ rehe nguo ciaku ngũhũrĩre. No na wonya ciara angĩ nao no mareka atĩrĩrĩ, nĩ ta gũkomandi. Na gũkomandi gũkũ rĩ, kana nĩ ta kuga kĩa hinya, no mũhaka ng'ombe ĩno ĩtuagĩrwo mahuti, no mũhaka ahũragĩrwo nguo icio, ndiakwĩrire ahũragĩre nguo. Aca, tũtiagĩrwo gwĩka ũguo tondũ wa rĩrĩ, mũtumia onake rĩ, no ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ gũkinya handũ one tarĩrĩ, ta mũrakinya handũ mũgakĩria mĩhaka, tondũ onake na gwake. Na hakinya hau rĩ, nĩho wonaga rĩu ona mũtumia tondũ nĩ arakara, nĩ aikaria, na mwambĩrĩria kuona nĩ mũru mũno, na ti gũthoka kwaria na ma. Mũtumia ũcio no mũndũ ta ũrĩa ũngĩ, na mũndũ nĩ anogaga, mawĩra magakĩra. Kũngĩkinya na mũtumia nĩ arakĩrũmwo nĩ nyaciara rĩ, onawe mũthuri onawe ũkĩrĩa na mahĩtia, especially angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte. Nyitĩrĩra ndũgũ ĩno ya nyaciara na mũtumia waku, na ũkũmĩnyitĩrĩra na gũkorwo nĩ wamwandĩkĩra mũruti wa wĩra ateithagĩrie mamu wanyu. Na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mona na kawĩra karĩa egũthiĩ kũmũteithia gatikũritũhĩra mũtumia ũkorwo ona mwĩrĩ, tondũ ona kũngĩkĩremwo nĩ mũruti wa wĩra rĩ, ona ici egũthiĩ kũrugĩra maathi mũthenya ũmwe rĩ, ĩndĩ ũkuona kaũndũ kau na ndangĩona geka ũru mũno, na no mũndũ nĩ atuaga cira every Sunday rĩrĩa akũrugĩra maathi chapo. Ndũgũ ĩyo kamata mũno. Hau koguo nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hakĩmenyererwo ko athuri othe no mahote. Ningĩ kũrĩ athuri matangĩhota, haha matekũhota rĩ, nĩ nyonaga kũrĩ na ciara ega mũno. Mũtumia agagĩthiĩ akĩrutĩra agakamagĩra mamu wao ng'ombe kana ciara akamũkamagĩra ng'ombe. No kona nyaciara ũcio nake nĩ akinyagĩrwo, angĩkorwo nĩ maremeirwo nĩ ũtũro, tondũ ti guothe tũkĩrathimĩtwo, nĩ wonaga nĩ akinya handũ akauga, nyita kanyamũ gaka ĩ, thiĩ ũgũre cukari gwaku. Nĩ wona mũtumia ũyũ nĩ akena mũno, na nĩ arĩtuĩkaga ona nĩ wa kwĩrutĩra maita maingĩ mũno agagĩteithia mathai-inĩ ũyũ, tondũ rĩrĩ, kaũndũ gaka ona nyaciara nĩarakenio nĩko mũno, na ta mũciari mwega nĩ arona mwana ũyũ no ta ũrĩa wakwa. Reke ona niĩ ndĩmũkenie na kũmuonia atĩ ng'ombe ici ndendia iria rĩ, ona mwana wake ũmwe no ndĩmũnyite na ndĩmwĩre ũka ngũgũrĩre gakumi.
na gwiciria mikarire ni miega muno na niho wonaga hau ni handa kumenyererwo muno ona muthuri uhikite mutumia ta acio ni agirwo gukorwo akimenyerera ndugu iyo yanyaciarira mutumia wake atikana kinya atuike no aingirire na kuingira ni gutuika ati ringi no ne tiga gukama ng'ombe tu wana uthie gi ukamurimira sijui ki apana reke hau marakinya na mathi na nyaciara na kona hau ni ega ri iganiro ũguo tondũ na inyuothuri no mũratũma nyaciara maitire na atumia anyu nĩ gũthia mũkara gĩcigi mũkarĩra mũtumia waku ũngĩarĩrĩra mũndũ wendete nĩkĩ na nĩ ũrenda mũikare nake no nake no arĩ ona nĩ araigua ngoro yake ndĩrakena nĩ ũndũ ũcio please reke tũgeragie mũno tũkamenyera hau na kũharĩa gathĩna kangĩ gatuĩkĩte ga gũkinya atĩ nao hatairĩtwo aitũ kana airĩtu angĩ nĩ marathiĩ makaikio nĩ athuri arĩa mena mbeca na maikio nĩ athuri arĩa mena mbeca makona rĩ marĩnyitanagĩra na mamu wao makarĩkanĩra thiwe nĩ mũthuri waku ndĩ mũrwaru na nĩguo tũtũmĩrwo mbeca ciake cia kũhũthĩra itemi rĩrĩ wanyita rĩa kwĩra mwarĩguo athiĩ akahe nĩ mũthuri wake nĩguo mũneo mbeca rĩ nĩ ũkerire mũthenya ũmwe tondũ na maũndũ ũcio nĩ ũgagũtũngangĩtie na nĩ ũgakũrĩria kana nĩ ũgagũtuurithia ngoro itemi ũhahanda mbegũ njũru no ũkamĩgetha ũhahanda mbegũ njega no ũkamĩgetha kana tũtangĩkĩgire tũhande mbegũ njega ũkorwo na mabiũbibi na ma nĩ ũrenda ũteithio nĩ mũthuri wa mwarĩguo tũmĩrai njĩra njega mũtumia ũyũ ahikĩte mũthuri ũrĩa onake we mwenyewe nĩ oĩ njĩra iria angĩtũmĩra nĩoĩ njĩra iria angĩtũmĩra na mũthuri ũyũ atuĩke no amũnengere kĩndũ atware mamu wao nĩ tuonete ona athuri maragũrĩra aciari kana mathai no matangi magathondekerwo nyũmba no tigũtũmĩra njĩra ya kũmũtuga ATM atĩ kĩndũ gĩothe kĩrahandĩkagwo wĩrage mwarĩguo nĩ tũhenanio koguo mwamenyithie maheni ona mũtimenyaga njĩra njega na njĩra njũru ĩrĩa mũngĩtũmĩra nĩguo mũthuri ũcio amwe mbeca mũthuri ũcio nĩ akinyaga handũ ona akamenya maheni manyu na akahinyĩrĩka ngoro na reke ngĩkwĩre harĩa arĩtuĩkaga kũnogera ona nyinĩ nĩ mũkamenya atĩ na ma nĩ kũmaga na kũma gũkagĩra rĩrĩ nĩ ũrenda mamu wanyu ateithio na nĩ njĩra ya maheni na we mwenye no ũrenda kũiga wega gwaku nĩ ũrenda gũtungatĩre ciana ciaku wega mũciĩ waku wĩigwo wega koguo handũ haho no ngĩrora wega rĩ ũmũkuithĩte mĩrigo ya andũ erĩ na tondũ ũramũkuithia mĩrigo ya andũ erĩ hihi ona anake anyu nĩ maikarĩte wega mũno na harĩa njũĩ nyonaga ta rĩu manyitanagĩra makerana mami nĩ arenda itangi na itangi rĩrĩ nĩ rĩa ciringi ngiri thati tũkarĩkanĩra mũndũ ngiri ithano wa inya kĩ tondũ andũ matikĩiganĩire irathimo no hĩndĩ watuĩka atĩ nĩ wamũne atĩ bamĩrĩ nyima mũthuri wakwa nĩwe ũkũruta mũthuri wakwa nĩwe ũgwĩka ũĩ mwĩtemengeri rĩ ndoragia ikĩhoha we ũkarĩra wĩri kana hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio akanoga nĩwe ũcokia ho mũciĩ ndakwĩra nĩ ũgakora na kesho na magagũkũrĩra ritho ũrigo kana nĩo arĩa mũrathekaga nao magĩkũhenagia atĩ ũhenanie mamu wanyu ũcio ũrakũhenagia atĩ henanie ndĩ mũrwaru atĩ nĩguo tuone mbeca hĩndĩ ĩmwe nĩguo ũkamenya atĩ nyũmba ikomboragwo mbeca cigana tondũ ona gũgũikia nja nĩ ndagĩka ĩmwe tu gĩtũmi nĩ kwenda mũnjoere andũ acio arĩa nao twĩna majority aingĩ ao mwĩ ũrata tondũ he kanyamũ ũraruta hĩndĩ ĩrĩa kanyamũ kau gakaga ona ũngĩkorwo ũtarĩ wĩra gakorwo kanyamũ kau karaumaga kwĩ mũthuri waku mũhĩngĩcane hanini na mũthuri ũcio waku na mahĩndĩ ĩyo nĩguo ũkambĩrĩria kũhiũria ngai ũũ no mami biũ biũ ũranjĩ koguo na ndamenya itangi rĩrĩ nĩ mũthuri wakwa ũragũrire nguo ici mami ekĩrĩte nĩ mũthuri wakwa ũragũrire no mwatũmĩrire maheni na nĩho ndauga wahanda mbegũ njĩru no ũkagetha njũru mũkũmwene mũmwene but nĩ arĩkinya anoge tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanogaga no korwo no ũkorwo wĩ street ũkorwo ũrenda mamu wanyu ateithio na ateithio na njĩra ya ũma niĩ nĩ njũĩ ona marĩkĩrĩro ma kĩhiko marĩkĩrĩro ma gũteithia mami ũyũ ona mũthuri ũcio no wĩrirutĩra mũthenya ũmwe na ũkwĩre atĩrĩ na ndĩreciria mamu wanyu tũmwĩkĩre kĩ ũndũ ũyũ
Neke tome nyerere muno gutu athuri ATM. Itumi ona ni wagiro kwihurithania umwe atiriri titariri ri na niri ndirenda guthi kwanyu okora ciari makiho that is. Ni ndirenda guthi ndenda donate ngombe na hau okora ni ukainya gikwaiti what you show. Ndenda kugura mamiga shao. That is nyashiara. Muthuri uyu ni haga kinya handu ni atiriri na njire no turaikara ri ni njiragiriire koguo he gukinya andu muri nyitagenagira mukauga tu titarito kurutia guku ritarito kurutia no angigia ni macindano kinya uragurire mamu wanyu ngari sorry ni uragurire mamu wanyu ng'ombe ona mamu no mwaka umugurire macindano mau ona mathii makinya hau ona kwanyu muci gutigiaga thayu tondu muri aranaga thaa ciothe ona ni aratuirie kiria wikiirie mamu wanyu ndirona bata ndirona bata especially mutumia we agikoro kwanza mutumia utararehe anything utare na income nyumba gutwikite ati ni wori twikaga ati ni wori ni wori ugaga guku guweko guweko mati mahinda maria mama wagire gukoro giko urako ma di besa cienye ati we utwike we ni wori gaga uriko gayo nike na we duti kindu urarehe na riko we na ciaku urauga ati ukugaya ritari ndirenda kwa yaciari ri ri nyaciara mami ndenda kumwe mundu ngiri igiri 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 no uroko mandi waretie ni ko tagigire nawe na njira ciaku nawe gwatuko ni gwatuka kainda kau kangi nawe ni waretie aku ira iragaiwo reke tumenyerere muno mwena-ini wa hiko iria turaikara na ona muciari angithuka athukire ku mwike maundu mega ni njui na makuri aciari marakinyira andu makamena airitu aria mahikio kwa mucii no ni kwenda gukwira undu umwe mena mwana wene to ni arehu gwaku tondu hiti we wendaga ta we uria waku kuria hikite we ni ndetwo mbegu iria ukuhanda kuri uyu urahikire guku gwaku mucii ni ukamiona kuria mwiritu waku ahikite koguo uria utakienda mwana waku ekwo ri onawe geria muno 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 tiga gwikira mwana wa wene airitu aria mahika gwaku mucii matuage taku gitumi ona kundu ona kuria magathii kuhika ni undu wa mbegu ni wahanda guku gwaku muci ona kuria magathii ona maria amukagirwo makendwo gutura wina gikeno no undu ri wona tondu na makwina inrose mararuga manginya nja akanuma mutumia uria wikite na muru akimwiraga nie na nderaga ng'ania wakwa ndakakuhikie we tiwe ndendaga wakiuga tiwe wendaga kaa wekarie wahikagirio we niwe wahikagirio mutumia ucio tiga kwiraga hingo ciothe ukiraga ati airitu aria marahika ku muci ati we na ti wendendaga wakimwendaga ni kina hau undu ucio uroka ati ti ti wendendaga murugo ni we wendire na enda akirehe o ta uria nawe kuu gwaku ugiuka kuhikio muthuri ucio wakureheire kuo niguo kwendaga kwendia agikurehe ungigituika atia we wendo wendo no utuike ni ukwendera murugo ati we niguo kumwethera mutumia na murugo ndakinyite andu akauga mami ni njethera mutumia rekei ciana ciikananagia na njira iria yagiriire tigai kuingirira tiga mokire gwetha mahingicanite kana makienda hihi advice yanyu ri tigai kuingira miciene na nikio urona kwina ruo ruingi micii ikaharagana makoragana na wona waturie kihumo kia kungigatuika ni gukwario ni ugaga mami niwe wanjiria guu mami niwe wahinyagiria mutumia ti mwega ati hike rekei tutige tutige nä guo ciana itige gå thä nä ka ciana itige kuumä ra barabara igithiä gå thä nä ka tondå nä mateo nä baba wao na we wona warogo we nä wakä ambä ria gä a thä na we wothe ungiigua atä å twä kä te atä murugo hingo ciothe arä hikagia atumia agäteaga watarwo ciana cirä na ciatetete ta ciana ikå mi na ithano na hau å raria tha icio rä ngä na ndarä na mwana to ona ma marorora na gå kå barabara kä rekä ngä gä kå ire hä ndä ä rä a må thuri ate ciana tondå nä kå rä maragäka å guo å gate ciana ndå ramateithia å yå å gagä tuaga å rä a å kä rä mbanjara mbanjara na tete ciana irarä rä na kå u barabara ngengwä re gå tirä gä ndå å gathoko makä nyite moko ngai nä å kaga gå ciätia na ndaciätagia na njä ra njega å gakarä ra na haha wakarä ra na haha hä ndä ya athuri arä a angä marathä nä ka tarä u makä å ria å ndä ramå reire nä guo angä ra we wä raga arä a angä atä a kä rabu å meraga atä a kä rabu
hindi ya thuri ya kimaroria ni ndarihirio mwana ithano ithano mabe mitikirio wiki igiri ndimetherecie gi we urugamaga kirabu tondu ni ringi mugithiaga kana mikawa-ini kana micemanio-ini uthiaga kumera atia kirabu ureciria uhoro wake ni urathukuma wina mbeca uthukumirwo ciana uregagirwo ciana ciaku ni mutumia aturage ngombo ngombo reke athiĩ gĩkuo-inĩ wende kana wikare irihĩrĩrio gũkũ na ũkĩrĩha nĩ tũgagũcũthĩrĩra nĩ tũgakuona nĩ tũgakuona ngai arathimage athuri arĩa mũno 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 manyitagĩrĩra ciana ciao mahitane na mũthuri kana mahitane na atumia ao valio ya mwana wake ndamĩikũrũkagia thĩ ĩtũraga harĩ igũrũ ona kaba arege kũnengera mũtumia kĩndũ no akamenya mwana nĩ arĩaga school fees nĩ ndĩhe na tũmaũndũ tũu tũu na nĩkĩo wonaga athuri acio matiagaga kĩndũ acio wonaga mategũthomia ciana ciao na mũndũ arathiĩ kwĩyatĩra na kũu barabara atĩ ũrĩa arĩ mũthuri ũkĩraga arĩa angĩ ũrĩa wĩ mũthuri atĩ nginya nĩ ũrutĩte mbũri wĩraga arĩa angĩ nginya nĩ ũrutĩte mbũri we na ciana ciaku ona ndũĩ ona ndũĩ kana kĩbiriti gĩa gwakia mwaki tu kana mena kĩ ũmũthĩ no we ũratambũrũkia metha guoko metha-inĩ ũkĩoha mbaru ũrĩe cirie ũgũcirie o kahinda gaka tu no ngai nĩ arakuona ũrĩcinyita gũgũikũmĩra na gũkũ mũkũ ngai moko mau maku ekũmekĩra marima gĩtũmi kĩrĩro kĩa ciana iria no kĩrakinyĩra ngai rekei tũkorwo tũrĩ andũ akũmenyerera ciana ciana ituĩke cia gũtũhoera irathimo to mwana hĩndĩ ĩrĩa akena nĩ maũndũ marĩa wamwĩka ngai nake nĩ okaga na agatuĩka wa gũtũrathima nĩ tũkĩmenyerera ihiko citũ na mĩikarĩre-inĩ citũ thengiũ.